Vetoire arutaga amwe magakeka tajata tokiona ria watokwe endi utiare akaregai wakwa endi ningena nyanewe baba endi etwoka gukwira ni wagereire twoka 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 gukwira ni wagereire otahana tariake Yesu ni gare twarake nowe moto gaithia moto omwene ni umwenete we moko na igoro gosete gaithia cioke omwene ni umwenete we moko na igoro gosete komwareria kaigema tondoniguo hendaga gaithia moto omwene ni umwenete we moko na igoro tugosete gaithia cioke omwene ni umwenete we moko na igoro tugosete wambarare ngai wa ngai ciothe wambarare ngai wa ngai ciothe wambarare we mutheru ngai wa ngai ciothe we mutheru ngai wa ngai ciothe we mutheru ngai wa ngai ciothe twagotea ngai wa ngai ciothe twagotea we munene ngai wa ngai ciothe we munene ngai wa ngai ciothe we munene wambarare ngai wa ngai ciothe wambarare ngai wa ngai ciothe negukena nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga tũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ tũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ na kugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga na kugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga haleluya nĩtũkainaga hosana tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩtũkainaga hosana nĩtũkainaga hosana tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai
We're more than
ugewe wimole igoro yama apararia moko maku na igoro ndukanoge rushini rwa Mose apararia moko na igoro akondo atigua tumura kanduwa gaku unegererie Ngai mabataro maku rushini rwega wimole igoro we worship you, Lord. We give you praise because you are so great, God. Niwega mwathani ni tondu wa ihinda riri. Niwega Ngai tondu tunganite haha na tondu niwe utwitite mwathani. Mundu wothe wi haha Ngai utui o mundu na ritwa Ngai tondu niguo utwitite. Na riu ithuĩ mwathani tukite Ngai tukienda gucemania nawe. Turenda gucemania nawe na koguo Ngai igwe ihoya riothe mwathani rirahoyo ni andu aku ihinda riri Ngai. Rora mwathani ngoro ciao, rora meciria mao mwathani o mundu Ngai nigetha gutikae kugia mundu ona ũmwe kuma guku atahutĩtie nguo yaku Ngai, atacemanĩtie nawe, atahutĩtio nĩ guoko gwaku kwĩ hinya. We thank you, Lord, because you are here. Rekei tuoe moko maitũ na igũrũ ũguo nĩ kuonania nĩ kwĩnyihia tũrenyihiria mwathani. Naomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Mwathani tukureheire mathina maitu ona moritu maitu mothe Ngai tukite kumarehe gwaku ni tondu mwathani muthenya wa umuthi niguo turaririkana uria wokire na hinya ugiuka na hinya munene muno Ngai ukienda kugarura miturire ya andu. Jehova Ngai ithuĩ twĩ ciana ciaku mwathani na nĩ kũigua tũiguĩte mũgambo waku Ngai na tũkĩte haha ũmũthĩ ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ kĩũmbe nĩ gũcemania nawe. Na Jehova Ngai tondũ o mũndũ nĩ ũtũĩ Ngai nĩ twahoya kũnyamarũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũnyamarũrwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũgarũrĩrwo rĩtwa, nĩ twahoya Jehova Ngai gũtũũra mũtũrĩre Jehova Ngai ũrĩa we ũkwenda nĩguo tũkwenda. Jehova Ngai twahoya uharũrũke gatagatĩ-inĩ gaitũ nigetha Ngai mwathani o mundu na ihoya riria nayo angi mokite gukwira ni thank you mwathani amukira ngatho ciao, angi mokite gukuona tondu mwathani bana kuigua no matikuonete. Umuthi onekana Ngai, umuthi onekana mwathani, umuthi cera gatagati-inĩ gaitũ Ngai, twike maundu meru muthamaki mwega. Ni twarega kurira ringi, ni twarega guteta ringi, twaoya mwathani twanjie kwaria uira mweru ati ni utwikiire maundu ma kugegania. Oi Jehova Ngai ona mwaitu mwathani tuturaga tukaga nyumba-inĩ yaku na twatua kuinuka tukainuka uria tukire. Ni twarega mwathani umu wa ngoro, ni twarega mahinya ma kugiria tugarurwo ni kiugo giaku, ni twaoya kiugo giaku gitugarure Ngai, tugie na mwiciririe mweru, tugie na mwihoko mweru, tugie na kirigiriro kieru thiini wa ritwa ria Jesu. We worship you, Lord. Mesie itu twamirehe kuri we mwathani, family citu nigetha ucigwirire tha, mawira maitu twamarehe kuri we nigetha maigwirire tha, miturire itu Ngai meigwirire tha Ngai, ni tondu watuigwirira tha mwathani ithuothe Jehova Ngai miturire itu no irianirira ati ni kuri Ngai wikaga maundu manene. Na koguo mwathani tweiturura hari we nigetha utuhutie ringi thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru.
turorete mutharaba wa Kristo tuge maundu maria twitikitie na njira ya witikio wa atumo. Ni njitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waceru ni muiritu wetagwo Mariamu, wagirehu ni undu wa Roho Mutheru, akinyario hindi ya Pontio Pilato, akiambo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwako. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru. Na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, ni akoima kuu akiukwacirithia aria me muoyo na aria makuite. Na ningitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru, naguo iguano wa andu aria theru, naguo kwerwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Tuikare thi na tuhoe na ihoya ria Mwathani. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamurwo, wake waku uke. Oria wendete we ni wika uku thi, o turia wika uku iguru, tue umuthi irio cia gutuigana na utwere mehia maitu, o turia ithu twagira aria matwiagia, ndugatware magere-ini, no kuonokia tuonokagia uru-ini, ni undu thamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Tuthomerwo ithomo. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa Mariko mũrango wa 11 mũhari wa mbere nginya wa 10. Mariko mũrango wa 11 mũhari wa mbere nginyagia wa 10. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1156. Nĩ tũthome. Na makuhĩrĩria Jerusalem, makinya Bethifage na Bethania, kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, agĩtũma arutwo ake erĩ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, o mwatonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri ĩnjohe, ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ, mũgwĩka ũguo nĩkĩ? Muge atĩrĩ, nĩ Mwathani ũbatairio nĩyo, na nĩekũmĩcokia gũkũ o narua. Nao magĩthiĩ magĩkora njaũ ya ndigiri yohereirwo mũromo-inĩ nja o njĩra-inĩ, makĩmĩohora. Na andũ arĩa marũngiĩ ho amwe ao makĩmoria, mũgwĩka atĩa mũkĩohora njaũ ĩyo? Nao makĩmera o ta ũrĩa Jesũ oigire, nao makĩmetĩkĩria. Magĩtwara njaũ ĩyo kwĩ Jesũ, makĩmĩtandĩka nguo ciao, nake akĩmĩhaica. Ningĩ andũ aingĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, na angĩ makĩara mathĩgĩ matuĩte mĩgũnda-inĩ. Na andũ arĩa mamũtongoretie, ona arĩa mamumĩte thutha, magakĩanĩrĩra makoiga atĩrĩ, Hosana ĩkũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka, ũrĩa wa ithe witũ Daudi. Hosana igũrũ o igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kwaya magoca Ngai na rwĩmbo, na makĩgoca Ngai na rwĩmbo, arĩa mena tithe maharĩrie tithe ciao, arĩa mena ngatho maharĩrie ngatho ciao, arĩa mena birthday onao meharĩrie, tondũ wona kwaya yarĩkia kũina tũkũruta tithe na ngatho icio, tucoke twĩte gĩkundi kĩrĩa gĩgũkaga specifically gũcokia ngatho. Karibuni kwaya. Maguta ta waine jakanage, maguta ta waine dahoya, maguta ta jakanage, jakanage ginyagoke. Inai hosana, inai hosana, hosana mudhamaki wadhamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mudhamaki. Demo
Thank you. Praise team matuhe rwimbo ruinwo nigetha tukirehage tithes. Na aria mena birthday onao moke ho. Kirathimo giakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra hĩndĩ ĩmwe Elija nĩehithire ngurunga-inĩ nĩkũguoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Hame birthday. Kama uko ni birthday umekuja nayo. Okay. Tweterere ucio rakinya. So twi hamwe. Thank you so much. Okay. Oh, sorry. Nikukwete. Nituhoe Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa ndungata ici mbere yaku Mwathani Ngai witũ wa igũrũ. Thengio nĩ tondũ nĩmaiguĩte watho waku na magatuĩka wa kũwathĩkĩra, nĩmaiguĩte thauti yaku na Mwathani nĩkĩo maiguĩte tu no mendire tu kũigua ũrĩa ũkwenda kuuga na makona nĩ wega marehe gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa twathĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Nĩ thengio Mwathani twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai witũ wa matu-inĩ ũtuĩka wa kũmaririkana ũtuĩka wa kũmahe wega waku na thayũ ũtuĩka wa kũririkana mawĩra marĩa marutaga Mwathani makĩroka kumagara rũcinĩ. Nĩ thengio Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩũmamenyagĩrĩra na nĩkĩo Mwathani monete ti therũ nĩ megũcoka nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha thitoo ciaku citiganage kĩndũ gĩa gũgũtungata. Nĩkĩo nĩ twamaneana moko-inĩ maku rĩu tũtuĩka wa kũmaririkana mawĩra marĩa marutĩkĩte mangĩ ingĩ Mwathani nĩ ciumĩte kũndũ kũriku mũno ona ingĩ Mwathani ũmarathimĩire o ũguo. Mwathani twakĩmaneana moko-inĩ maku tuĩka wa kũmaririkana ũtuĩka wa kũmatungatĩra mawĩra mau mao magĩũkĩra rũcinĩ makiumagara. Mwathani tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku ũtuĩka wa kũmamenyagĩrĩra mĩthiĩre-inĩ yao na ihũndũkĩro-inĩ toho tuĩka wa kũmaririkana. Ona gatagatĩ-inĩ ka ndungata ici ciaku Mwathani nĩ harĩ na angĩ marenda gũtungata ũhoro wa birthday nĩ tondũ nĩo mateithĩtie gũtara mĩaka. Twakĩmaneana moko-inĩ maku we nĩwe wamaheanire o ũguo tũhũ na ũkĩmahe Mwathani ũgĩ ũcio wa gũtara mĩaka. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ twamaneana harĩwe tuĩka wa kũmaririkana reke Mwathani magĩteithĩka na gũtara mĩaka ĩyo ĩngĩ mĩtigaru vava ũtuĩka wa kũmaririkana na ũtuĩka wa kũmaheaga thayũ waku ona gĩkeno gĩaku. Tuĩka wa kũmaririkanĩra matukũ mao ũtuĩka wa kũmarathimĩra maũndũ-inĩ mao mothe twamaneana harĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire uga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo ndacoka uga nĩ wega. Arĩa magũcokagia ngatho he mũndũ ũrahũrĩire thimũ na aranjĩra nĩ mena gĩkundi marenda gũcokia ngatho tũkĩinaga kĩbungo kĩu tũrainithio harĩa ũguo na tũmenyage nyĩmbo tũgeragie gwĩka. Ndiramenya ũmũthĩ nĩkĩ gũthire kĩrĩa projecta itũ umĩrai. Ndatũire tana waerikana guoyoya na iromo nĩ gũkũmaga thũ ciakwa cianyona gacikanjũria kayũrokagĩra ndibeite nĩ atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte kĩo niĩ ndacoka
kuga nĩ wega. Thank you. Am I have a microphone? Muriega kanitha wa Mumuto. Ndamugeithia rucini rwega rwa Palm Sunday. Njĩtagwo GM Wachira kana Gerard Maina Wachira. Tukoragwo twĩ gĩkundi gĩkĩ mũrona haha gĩtagwo 94 Investment Age Group. We ũguo nĩ kuga nĩ andũ manyitithanĩtio na ũndũ ũmwe common, nĩ andũ magereire handũ magĩthiĩ mathire rũĩ hamwe. So nĩkĩo rĩu ũndũ ũcio gĩtũnyitithanĩtie hamwe. Ngwĩciria tũnathiĩ mũno nĩ wega andũ a tondũ nĩ maragia o mũndũ egwete rĩtwa rĩake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njĩtagwo Pastor Jenga, nyumĩte kũrĩa Kĩbiko, mũtungatĩri Jeni nĩ tũaine nake ma ana tũtungata kũrĩa Kĩbiko, ndungataga kũrĩa kanitha wa Gĩkũni rungu rwa Bishop Woru Tang'ang'a, na ngire mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia na agagĩtũria, na chairman nĩ gwĩtũhe rwĩmbo wona twarĩkia. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũu. Okay, God is good. And all the time. Njĩtagwo Thiro wa Mũigai, thoma Emmanuel Kĩbiko, na tukaneta gũkorwo twĩ gũkũ. Thank you. Mũrĩega kanitha. Maha marĩtwa njĩtagwo David Njũgũna wa Ndũng'ũ, nyumĩte itũra rĩa Gathiga, ndĩrona andũ arĩa atatũ manjũĩ, kwa mũtumia wĩtagwo wa Kahana. Ũcio nĩyo ngumo yake na nĩtũkenete mũno nĩ gũka gũkũ. Asante. Hallelujah. Njĩtagwo Thiro Steven kuma Gĩbiko, thomaga Blessed Hope wa Ngigĩ. Mũrĩega inyuothe. Ugi wa Njenga. Mũrĩega kanitha. Niĩ nĩ mũnjũĩ mũtungatĩri ngano nĩ ũtoĩ, njĩtagwo Hasura. Tana angĩ manjĩtaga Kamako. Na gũkũ nĩ tũtungatĩte tondũ ona Mothers Union nĩ my cousin, chairman. Ũrĩa ndoire kanitha-inĩ nĩwe chairman, nĩwe vice chairman wa kanitha. Koguo ũtungata ũyũ no nginya tũthiĩ na mbere naguo. Ona okorwo nĩ ndĩrakwamĩte mĩaka ta 5 nĩ njokete na nĩ tũgũtungata. Amen. Amen. Nĩ wega Kamako nĩwe host witũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ twakirire tũgĩciria harĩa tũngĩthiĩ gũcokia ngatho, nĩ tuonire bata wa gũcokia ngatho, na thutha wa gwĩciria actually tũticemanagia gũkũ, nĩ tũcemanagia every once in a month, na tũticemanagia gũkũ Mumuto, tũcemanagia haha rũgongo hanini. So tũtiacirire gũthiĩ kũu, twacirire gũka gũkũ tondũ ngwĩciria andũ aingĩ mena mĩri gũkũ, aya me haha na arĩa angĩ he angĩ matarĩ ho tũrũgamĩrĩire nĩ agĩikaro gĩkĩ amwe Mumuto, na ona ni ngwĩciria no nĩitanauga ndĩ wakũ. Ndikaraga gũkũ Mumuto, no ndanaikara gũkũ mũno. Niĩ ndaumĩte kana ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ, ngĩũka ngĩrererwo Gathiga ũnyinyi-inĩ wakwa kwa mami. Ndanena neneha harĩa itanamenya kũmira mũno, ngĩũka gũkũ Mumuto. So nĩ ngoretwo ndĩ gũkũ ihinda inene, ona gũtuĩka ũmũthĩ ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Mũrera. Mũrera nĩ itaũra rehakanĩtio Juja na Ruiru, so kũu nĩkuo njikaraga. Mũtungatĩri kĩrĩa gĩtũmire tũke gĩikaro gĩkĩ nĩ tũreciririe nĩ wega tũkinye chapter ĩngĩ. Kuma hĩndĩ twambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ nĩ twakĩregistire na kĩna ũkũrũ wa mĩaka 3, na kuma hau nĩ tũkiuge o ũrĩa mwana aciaragwo na agĩthiĩ agĩkinyũkagia makinya, tona nĩ ihinda ikinyu tũkinyũkie ikinya rĩngĩ, na turona nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho, twambĩrĩrie na gwetha kĩrathimo kĩa Ngai nĩguo maũndũ magĩkorwo matwagĩrĩire. So kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ. Tondũ niona nĩ ndamaka na nĩ ngũcokia ngatho hamwe na inyuĩ ũrĩa mũgũcokia ngatho tondũ wa kũndehere andũ a Kĩbiko. Nĩ ndamaka tondũ ngoretwo ngĩona andũ a Kĩbiko magoka, na koguo Ngai aromũrathima na aromwĩka wega.
na nĩ wega anake thaya gũcemanagia mena investment mau nĩ maũndũ mega mũno na magoro na Ngai gũkorwo amũnyitithanĩtie tondũ matũrona anake marathiĩ kũndũ kũngĩ ũkona morĩre na kũu no rĩu kuona anake ta inyu mena hinya na mũkanyitana mũkũranie tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo tondũ nĩ muga mwĩna rwĩmbo mũkĩina rwĩmbo rũu arĩa kanitha githĩ tũtiakena nĩ kũgĩa ageni tũkei tũtindĩke ngatho ici na mũgĩkĩre ngatho cianyu haha nĩgetha icoke itindĩkwo tũcitindĩke ona niĩ ndaigua ndahutĩrio ho no ngũtindĩka tũcoke tũthiĩ na mbere tũigĩrĩre hau ũguo muma naruo kana rwĩmbo rwĩho nĩ ndĩrona mothiũ maingĩ nĩ manjũĩ gũkũ tondũ mami aimĩte gũkũ mũĩ mũto rĩu nĩ ndĩrona ankwe harĩa nĩ ndĩrona mothiũ na Jesu nĩ agũgĩtũrathima tiga warĩ mwena wa ko kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga wanjaragĩria nganjĩra gatĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku ũmaĩrũragĩria ithoma kũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ twambararia ndungata ici ciaku cia thuri na kũrĩ we Mwathani nĩ wega Mwathani tondũ wa ũrĩa ũmahete ngoro njega ya gũkorwo Mwathani magĩtonya nyũmba-inĩ yaku na gũgũtungatĩra ona nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa wamaheire ngoro njega ya kũnyitana hamwe magateithanagia gũkũra ithe witũ wa igũrũ tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ ona ũrĩa Mwathani ũmarehire ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha makwĩre nĩ wega Jehova Ngai ũracaria andũ mangĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ ũtwĩkagĩra o mũthenya na maita maingĩ tũtiririkanaga no aya Mwathani nĩ mekĩte ta mũndũ ũrĩa ũmwe warĩ wa mangũ ũrĩa wahonirio agĩcoka na thutha agĩũka gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai na tondũ ũcio Mwathani wahugire ahonio kũna akĩhona mũtũrĩre wake na maũndũ make mothe ona aya Ngai amũkĩra ngatho ciao rĩu nĩgetha Mwathani ũmathiũrũrũkagĩrie na wega waku ũmatongoragie njĩra-inĩ ciao ciothe ona mawĩra ma moko mao Mwathani matuĩke marathime ona mĩciĩ yao Mwathani ĩrotuĩka mĩrathime nĩ twahoya Jehova Ngai atĩ ũmanyamarũre
kuma kwĩ maũndũ mothe marĩa mangĩtitikithio nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Na rĩu twandikĩrĩra aya nĩ arathime aku, twandikĩrĩra aya nĩ ũrĩ matongoragia, twandikĩrĩra aya nĩ ũrĩ marũagĩrĩra mbara, twandikĩrĩra aya Mwathani nĩ ũrĩ mapromota nigetha makauma riri ũmwe nginya riri ũrĩa ũngĩ, magatũra Mwathani marathimĩtwo nĩwe, na ũcio ndũrĩrĩ ciamona ikauga nĩ arathime aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ twamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tuikare thĩ. God bless you so much. Kaũndũ karigani. Hello, gwĩciria tũtikoragwo tũgĩka maũndũ moru hĩndĩ tũcemanagia. So group ĩyo waigua ĩreta 94 nĩ njũĩ hau ũguo hatingĩaga ũmwe kana erĩ manakorwo mangĩona hihi nĩ mabitĩte group ĩyo. So nĩ ihoya tũtirĩ twahinga mũrango, so mũndũ ũngĩenda gũtũ join tũkoragwo twĩ hamwe, karibu. Thank you so much. Kamũira invited the vice chairman nigetha tũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ngũria he ũmwe ũrangorete na arauga nĩ ekwenda kũnyitwo gũkaribishwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, koguo nĩ ngwenda oke ihinda rĩrĩ nigetha tũmũkaribishe kanitha. Nĩ aranjĩrire nĩ athomangĩte no ndarĩ eko ibada ya gũkaribishwo kanitha. Ũkĩgeithia andũ aya nigetha makumenye. Mũrĩega kanitha, njĩtagwo Eunice wa Ng'ang'a na nĩ njũkangaga gũkũ no ndirĩ ndatuĩka member, na ngũhope ũmũthĩ nĩ mũkũnyamũkĩra. Thank you. Thank you Eunice. Nitagũko ithe tũtiake mwamũkĩra nĩ tondũ kanitha wa Kristo twendaga andũ othe moke kwĩ Jesu, auga ũkai kũrĩ inyuĩ othe. Na koguo Eunice niĩ hamwe na Kristiano aya na hinya ũrĩa wothe hetwo nĩ mũbishop witũ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South, Right Reverend Charles Muturi wa Mũcene, nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa ACK St John's Mwemuto Parish, na ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wothe wa Anglican, harĩa hothe ũgathiĩ ũigue wĩ mũmemba wa kanitha wa Anglican, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Na nĩ araugire atĩ ndegũka nyũmba ya Ngai kwamũkĩrwo moko matheri, koguo God bless you so much. Awĩke maũndũ mega. Church warden. Mũrĩega kanitha, ndĩrenda kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ wa St John's Mwemuto, mũke tũrathimwo hamwe. Kaingĩ na kaingĩ niĩ nĩ ngenaga mũno as a person, tondũ niĩ rĩrĩa ndakorwo nditũhĩirwo ndoka kanitha Sunday nyinũka ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Nĩwonaga ũrĩa ũtwaraga ngari service ĩgaitwo ũiro, igekĩrwo ũiro njerũ, igekĩrwo maĩ, igekĩrwo oil filter, igekĩrwo air filter. Tahũrai mbica ũguo nĩguo njiguaga. Inyuĩ nĩ kũrĩ mũndũ hihi tũgayanaga maũndũ mau? Nĩ mũiguaga ũguo? Na githĩ ona tũtirakĩrirwo pulpit nĩ ya kũgucia andũ rĩrĩa mathi kũhwererekera. Mũreke tũrathimwo hamwe, ndĩmũkaribishe ũmũthĩ mũthenya wa makĩndũ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũreke tũrathimwo twĩ hamwe. Ndarĩkia ũguo tondũ nĩ ndona kwĩna ageni, nĩ wega tũmenyage o mũciĩ nĩ ũrĩ kaũndũ karĩa wĩkaga. O mũciĩ ona waku ndũhanaine na wakwa, ũrĩ o kaũndũ karĩa wĩkaga. St John's Mwemuto kaũndũ gaitũ karĩa twĩkaga nĩ gũkaribisha ageni in a very unique way. Koguo mũgeni wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, kindly stand kana ũrũgame na igũrũ tũgũkaribishe ũrĩa tũĩ.
asanteni na no twende mukage every Sunday kungihoteka. Mwe karibu muno, asanteni sana. Kaundu karia ingĩenda kũmũririkania o toguo ndagweta o mũciĩ nĩ ũrĩ kaundu karia wĩkaga unique, na kaundu kau kangĩaga gwĩkĩka mũndũ nĩ aiguaga hatinathi ũrĩa hagĩrĩire. Mweri 16 twaima Easter, gwĩciria nĩ mweri 16, Sunday ĩyo nĩyo mũtungatĩri aragwetete ikorwo our Vicar's Day. Muthenya ũcio wa Vicar's Day nĩ mwĩ nĩ atuĩkire part ya kanitha ũyũ, na tũkĩmĩkĩra ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ tondũ wa maũndũ marĩa ĩtũteithĩtie gwĩka. Koguo nĩ kĩndũ gĩthiaga gĩkahwererekera, no nĩ tũcokaga tũkahurutĩra gĩgokĩra. Mweri 16 kindly mwĩbange nĩguo tũgoka Vicar's Day, tũrore harĩa ĩgũtũkinyia. Asanteni sana, mũreke tũrathimwo twĩ hamwe. Thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ kanya kau. Thank you muno Vice Chair nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhoro ũcio. Na ngoretwo ngĩciria ũhoro wa rĩtwa rĩu rĩa Vicar's Day, na nĩ wega o harĩa rĩaumire. O harĩa rĩaumire nĩ rĩega. Na tondũ Vicar's Day ti vika mũkoragwo mũgĩũka kuona. Tũkoragwo tũkĩruta indo cia ũtungata wa Mwathani. Na tũkoragwo tũgĩũka tũkĩra Ngai nĩ wega tu na indo iria tũroka kũruta. Ndĩreciria gũcenjia rĩtwa rĩu tũrĩte Testimony Sunday. Handũ ha Vicar's Day ĩgatuĩka Testimony Sunday. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũroka arĩa meharĩria ũhoro wa mũthenya ũcio magoka makĩra Mwathani, Mwathani ũnjĩkĩire 1 2 3, ũgakorwo ũgĩtara irathimo ciaku, ũgoka kũheana testimony. Mwathani nĩ anjĩkĩte wega, na koguo nĩ ndĩramũrutĩra na nĩ ndĩrenda kũmũtungata. Nĩ hega ĩni. Koguo arĩa makarũgama hĩndĩ ĩyo, tondũ tũgĩte atongoria othe a zone na department na PCC na amwe marũgamire marũgamire February, tondũ March nĩguo twarĩ na anniversary. Acio angĩ Ngai atũteithie nĩgetha na ithuĩ tũke, na koguo instead of the word Vicar's Day nĩ testimony Sunday. Ngai atũteithie mũno. Kahinda gaka-rĩ nĩ ndahoete haha tairo na ngahoya thimiti na he andũ maheire, na koguo nĩ ndĩrenda kũheo iria indo icio, nĩ ndĩrenda kũheo ũrĩa ũkire harĩirie ũmũthĩ, na nĩ kwenda David arũgame nĩgetha ũke ũnjoere indo icio, na secretary ũnyandĩkĩre arĩa maheana. Nĩ ndamwĩrire wĩra ũrĩa nĩ tũraruta na nĩ twekĩrire ceiling kũrĩa igũrũ, no rĩu nĩ twanyitirwo kathuathua nĩ mbeca, koguo Ngai nĩ agũtũteithia. Na kũngĩgĩa andũ angĩ mekũnyongerera thimiti na ona rangi no tũrenda rangi. Mũkebe umagate wa rangi, umagate mũkebe around 3,000 majeje umagate mũkebe na ugo wa okay, thank you. Eke tuambe tuoe tairo. Ukai arĩa mwĩna tairo. Mũrĩega kanitha, wĩra nĩ tũrutĩte no ngwendaga kũmenya iria
tairo iria itigarite tondu iria twaheanire no nyingi ti nginyu na thimiti no twaheirwo nacio to nginyu kuringana na mutungatiri twike oguo andu aria maheanire tondu ni meyui ngwiciria mutungatiri ni twaikirie pay bill-ini aingi aitu ni ndaheanite 5 pay bill ni akiuga mbeca icio cikuo ari othe maheanire ngwiciria no tukiambe tuoe ici itanora ambore ciaku baba niki change ya igana ni thimiti kana ni kiria taos ni atuhe 2,500 gutire change guku asante sana thimiti umwe ni 2,200 taos ni cotton imwe 1,200 asante sana 2 cartons cia taos ni 2,500 thank you very much shege wa kabetu ni atuhe 2,000 ni taos 2,500 asante sana o ni mubuthia witu etagwo ni ndo ici thimiti kana taos taos ni watigia 400 thiri ni wega muno kumenyithia ni atuhe 2,000 asante sana atigwo na thiri wa 400 asante sana o ni DK ni atuhe 2,500 ni cire taos cotton 2 asante sana ani ndirango ni witu muno ni atuhe tayo emwe niguo cotton imwe asante sana uyu ni Zairo Charles ni atuhe waigaki thimiti 2 ni 1,600 thank you very yeah 1,300 thank you very much taos Mrs. Maina ni atuhe tayo emwe cotton imwe Maina mwariri sorry Maina na mwariri ni undu ni anyino omwe tairo emwe thank you muno ucio ni kibugi ni atuhe thimiti umwe ciringi 700 asante sana wetire hasra ni atuhe thimiti 2 asante sana uyu ni nyina wa Kamau ni atuhe thimiti ni taos imwe 1,500 asante sana wa Kamau ni atuhe tairo imwe asante sana tairo imwe kwi nyina wa Ngugi asante sana Anita thimiti 2 asante sana Kaigai witu tairo imwe asante sana Maiko uyu murona ni atuhe thimiti 20 12 nake is about 12,000 ni atuhe thimiti 20 tukenda thimiti asante sana thank you very much yeah waire witu ni atuhe tairo ni atuhe tairo imwe kana kuriha ni atuhete Sunday asante sana ani Kamau's family is 15 cartons it's a ate ni 20,000 yeah 15 cartons yeah it's a okay eno horo uyu ni mumui ni family ya Kamau nyina wa Daina ni matuhe 20,000 magayanĩtie taos cigana 15 cartons icio ingĩ gũgĩtigara magatuhe thimiti asante sana uyu ni house ni atuhe thimiti 2 asante sana wakama wairi Thũmbĩ ni atuhe tile imwe asante sana uyu ni Biuta ni atuhe tairo cigana andu a biacara matiugaga mbeca ici ni 2,000 asante sana we Danuko ni atuhe thimiti imwe asante sana uyu thimiti imwe tondu ndareritwo
Ucio na ndareyuga nĩ Bramba Woma, niwe wakire Macedonia, niwe watwĩkĩrĩire maĩ, niwe twĩkagĩrĩra maĩ gũkũ, na nowe wĩkagĩra gwakwa, nowe ndĩkĩmũrĩhaga. Asanteni sana. Nĩ tũkũmũhe ithabu kiumia hii tũkĩrĩ o haha, ciarega kũigana tũgakĩona na inyuĩ Sunday ka Friday. No ngwendaga tuheo ithabu rĩa tuheo rĩa thimiti, ũguo nĩguo wega. Tũngĩathi tũkĩrutithanagia tũmenye tũtigĩtie kĩ. Asante sana. Inyuĩ mũrĩ igũrũ na rangi ndinaigua mũndũ tũhete rangi. Na nĩ mwerwo nĩ mũtungatĩri. Rangi twĩna maita merĩ. Twĩna vinia ĩroima 2,500, twĩna gross ĩroima 3,000 mwana kahoro. Nĩ andũ arĩa ũnjĩrĩre. Nĩ mũraigua mũgwagĩũka mwĩharĩirie Friday na Sunday. He ũndũ ũngĩ. Thank you very much. Mũndũ ũkũhoete rwĩmbo. Haleluya. Oh, ina ibungo igĩrĩ tu na chorus. Please. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri Jane niĩ nĩ ngũĩ na wendo njũĩ. Ona ũkĩheaga ibungo igĩrĩ niĩ nĩ ngũĩ nginya wĩ kĩbiko. Tondũ ndokĩte ndĩ kamwana kanini tahikanĩtie. Na nĩ ndagĩkũrire. Nĩ ũrona ũguo. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndatigĩte wĩ mũndũ mwega o toguo ndagũkora. Na nĩ ndaigua ona niĩ tondũ ndirerĩtwo rĩ, no ngwĩka kaũndũ. Ona hĩnjĩte ũguo ndihĩnjĩte nĩ gũthĩna. Ndiagĩte kanyamũ. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio. Jeni nĩ ngũkwĩra ũrĩa ngũkũnengera. Icio ngũkũnengera. Ngeithia ũguo. Mwathani agocwo. Ti kwaria ndĩraria oro ũguo niĩ ndĩ mũthuri ũkinyĩtie mĩaka 53. Ũguo ndiaragia ciugo cia tũhũ, ndikae gũtuĩka wa tũhũ. Ũguo Jeni nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũkuona. Nayo ngwenda yũke direct harĩ we, ti harĩ aya, harĩ we. Nĩgetha ndoka ndũkanahe rwĩmbo kĩbũko kĩmwe na nuthu, ũkaheaga rwĩmbo rũgima. Na ndikũina na microphone, we wĩ hau igũrũ, Ngai nĩagũgũteithia, ona Roho Mũtheru agũteithia ũkĩigua. Ndikũina na microphone, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Jane. Nĩ ngoretwo ndĩ na gathĩna kidogo ka gĩthũri. I'm very sorry, tondũ ndikwagia nĩ gũtũmĩra microphone ĩno, no ndirĩ na ũru mũnene, rĩu nĩ njiguĩte wega, ndakoretwo ndĩ mũrwaru mwaka mũgima, na nĩ thĩna wa gĩthũri. Rĩu ũguo, na ti thĩna wa COVID. Na ti thĩna atĩ ũngĩ mũru, no ndiagire nĩ kwamba gũtũmĩra microphone tondũ wa kũhũma mũno, tondũ wa thĩna wakwa. Nĩ ngari ndagwĩte nayo, ngĩhũrwo mũno. No ngithe Ngai ndakĩrĩ mwega. Ndirainaga, reke inyine na kanua kau gatarainaga. Jane, rwĩmbo rũngĩkĩagĩra mũtungatĩri rĩ, ndũkĩreke rũthire tu. Nawe waigua ndaina wega ũnyone kando.
mwendaga ta icio mukwenda ainange ona twarĩkia nĩ ngũmũhe aine nginya mwetere nginya rĩarĩkia. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ tũwe nĩ tũcereirwo nĩ mũgeni ũngĩ mũrata witũ Charles nĩ atuĩkire ũmwe witũ rĩu, tondũ rĩrĩa okire aingĩ mũno nĩ mahũrĩire makĩnjĩra nĩ marenda oke rĩngĩ, koguo ngĩgĩtua nĩ witũ ĩkĩmwĩra ũmũthĩ ũke tondũ nĩ ũnyoteirwo Charles. Rekei tũmũ appreciate nĩ gwĩtĩkĩra gũka rĩu. Rĩu ũkĩigue atĩ wĩ harĩa hagĩrĩire, Ngai arogwĩka wega na arokũrathima. Na rwĩmbo rũu rwa kũinĩra athuri nĩ rwega. Na tondũ mũthuri ũngĩ nĩwe nake egũtwarĩria rĩ, tũreke rĩu twarĩrio kiugo kĩa Ngai. Ĩtiguo no rĩu harĩa tũkĩrĩkĩrĩria no ndĩmũhe arĩkie rũu. Tondũ ndona mũkenagio nĩkĩo, rũgamai na igũrũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ-ĩyo kiugo kĩa ma Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa guoko na igũrũ guongeithie. Thank you Ngai akũrathime mũno makĩria. Ũtanaikara thĩ garũrũkĩra mũndũ ũmwe mwĩre nĩ ndakena gũkuona. Amen. Appreciate mũndũ mwĩre nĩ smart. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Rĩrĩa ndarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩambĩrĩria mwaka, ndahunjĩtie atĩa? Kana mũtirandirikana? Ndahunjĩtie atĩa? Kana ndahunjĩtie wega? Ndahunjĩtie ndũmĩrĩri yetagwo ona kũngĩkorwo nĩ ĩkuĩte, Ngai ndakareka ĩthikwo. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndeithia kũ-introduce kiugo kĩa ũmũthĩ, njĩrĩra ũcio ũngĩ na gĩtũmi kĩu, na ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũgũtũũra. Ĩtĩkĩra gũikara thĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Kimani na nĩ nyendete Kristo wa Ngai, nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũndua mũgai wa muoyo wa tene na tene kũhĩtũkĩra wĩra wa mũtharaba. Thank you mũtungatĩri Jane nĩ tondũ wa invitation na nĩgetha njũke njarie kiugo kĩa Ngai. Ũngĩthiĩ handũ ũinvitĩtwo mũthenya wa mbere, wainũka ndũgakene mũno, eterera wĩtwo rĩa kerĩ, tondũ nĩ aingĩ manetwo rita rĩa mbere makaga gũqualify gũcoka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wetwo rĩa kerĩ no ũthiĩ celebrate kuga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte. Koguo ũmũthĩ ndainũka nĩ ngũrũhia mũno, nĩ tondũ nĩ ndetwo St John mwĩmuto rĩa kerĩ, kuga ndie misbehavire na kiugo kĩrĩa ndaririe nĩ kĩarathimire mũndũ. Ũgoci kwĩ Ngai. Amen. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ mũthenya kana nĩ kiumia kĩa ngĩndũ kĩrĩa tũkaga kũririkana na gũkũngũya
uria Kristo aingirire itora ria Jerusalemu na hindi iria aingiraga akiarirwo ngindu na andu makimwarira macuka akuitwo ni ndigiri na kuingira gwake kiambiriria gia kwihariria menyamaro tondu riari ihinda riria thutha ucio ari akunyanirwo na mbo mutharabaini na gikuo giake ni kia bata miturire itu tondu gikuo gia Kristo nikio gitutuite agai na koguo miundu wa gukunguia tukianirira kuga hosana ni tondu uthamaki wa Ngai ni utukinyireire na Kristo ona akimenyaga maundu maria mamwetereire mbere ndaikirire ahana mundu muhote no aikirire no saba ni tondu ni amenyaga thutha wa mutharaba ni kuri na thumbi na thumbi yari ya guteithio na koguo muthenya wa umuthi tukirora na tugicurania uhoro wa kiumia kia ngindu na undu wa gitumi giki gia Kristo ni tugwiturira muoyo. Mwathani arogocwo. Karurukira mundu mwe mwire umuthi ti barathi ona egumo. Jesu Kristo tondu ari muthamaki na munabii Isaiah akiaria uhoro wa guciarwo gwa Kristo augire ni gukorwo ni tuciarirwo kana tukaheo kahi naguo wathani ugekirwo ciande-ini ciake nake agetagwo muheani kirira wa kugegania Murungu mwene hinya ithe wa andu a tene na tene. Koguo agiuka okire ari muthamaki na thamaki amatuko maria mathiaga maikarire barathi nowe guka gwake okire ikarire bunda ona etari ya gutio na etari ya gwekererwo ni tondu okire nigetha aria matari kiene magie kene na aria matari na muoyo magie naguo kuna. Koguo akiuga ndikuhuthira iria ciekereirwo no ni kuhuthira iria ithinekanitio nigetha ndiciteithie no muthika ni kuhuthira hiu iria nduhu na nigetha conorithie iria njugi. Hindi iria kayoka ndokaga kuri andu aria makuorifaite no Ngai niokaga ni kuri andu mathinekanitio na andu maronwo ta matari na mwihoko na hindi iria kayoka ni amateithagia na magatuika andu kuri ugameni. Kiugo kia Ngai kiuga Jesu akikuhiriria Jerusalem agituma arutwo akeri akimera thiei itora riria turiganitie na mwakinyaho ni mugukora njao ya ndigiri yohetwo mukumikora magomano-ini ma njira na ndiri yaikarirwo ni mundu ungi mumiohore mundehere na kungigia mundu kumuria mumwire Kristo ni aramibatara na arikia ni akumicokia. Mwathani arogocwo. Ngwaria uhoro wigie point ithatu ndekie githomo no tugwikira koma ngarikiriria hindi iyo ingi. Haleluya. Mutungatiri Jeni ndetaga andu kirumaniririo muno koguo ngwikira koma getha ukanjita ndekie. Haleluya. Amen. Ungirikia giothe riu umenye ndugetwo hindi ingi. Haleluya. Yeah. Agituma eri irocio kia andu eri chokia Ngai kiugaga eri niega gukira umwe tondu mwangigwa thi nioyagwo ni ucio ungi na kiugo kia Ngai gikauga haria hena unity Ngai ni arekagiriria kirathimo. Koguo thiini wa uturo na muturire waku ndukende gukorwo wi mundu wa guture woiki mundu wa guthie njira e woiki
kungiumira gwati ni athiraga, kungiumira bara ni ahotekaga. No wina team ũngĩgwa nĩ mahithaga your weakness. Mwathani arogocwo. Njũrĩria ũcio ũngĩ nĩ wĩigaga arata, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekĩheo gĩa kũburuga no matiũkaga kanitha ũyũ. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ mateithĩtio kwaga kũiga arata, nayo bara yoka nĩ mahurunjagwo tondũ matũraga marĩ oiki. No na nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wega gukorwo wina ũtungata ũroneka. Nĩ wega gũtungata na belong a department, na wathi department ĩyo ndũgatuĩke thĩna. Thĩna nĩ andũ, no tonga nĩ andũ. Haleluya. Ngai angĩenda kũruta wĩra ahũthagĩra andũ, na ngoma angĩenda kũruta wĩra ahũthagĩra andũ. Na nĩkĩo maita maingĩ tugaga nĩ tuonete Ngai, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ woka akũrathima kana agũteithia. No harĩa tũtakonfessaga na o ũguo tuonaga Ngai noguo tuonaga ngoma mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tondũ mũndũ angĩenda kũhurunja thayũ waku, ngoma angĩenda kũhurunja thayũ waku ageragĩra mũndũ. Na nĩkĩo nĩ wega kũmenya nĩ amũtwaranaga nao. Kwĩ mũndũ ũngĩtwarana nake ũtũũro waku ũkwame. Hello. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtwarana nake harĩa ũrakwamĩte ũkwamũke. Njũrĩria ũcio ũngĩ wĩ mũrata mũthemba ũyũ. Ona kwĩ mũndũ mũtiganaga nake ũkaigua mũrigo wakwa ũka. Haleluya. Gwitũ kũrĩa ndarairwo gũtirĩ mĩgũnda mĩnene, koguo ng'ombe tũrĩithagia na zero grazing. Zero grazing nĩ kuga gwakĩra kiugũ, na ciatua kuma nja twohagĩrwo mũkanda, no ng'ombe nĩ yakenerũrũkaga kuma nja ĩgatũha. Koguo ngĩkorwo mĩnyitĩte mũkanda ya gũtũhagia na weragwo rekia mũkanda. Thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ nĩ kũrĩ andũ ũbataraga kũrekia wĩgĩre na thayũ. Haleluya. Njĩrĩra ũcio ũngĩ no we ndirona ũhana ũguo. Makoragwo magĩcokagio na mũciĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ moĩ gũciaca anywhere nginya harĩa hatarabatara ngarari, no mũhaka ekĩre ngarari. Na nĩ kũrĩ andũ maitho mao mationaga ũndũ mwega o tiga ũndũ mũũru. Nginya thaa ici nĩ wonete kaũru gakwa. Mwathani arokũiguĩra tha. Makĩrwo atĩrĩrĩ, mũthiĩ itũũra rĩrĩa tũriganĩtie, na itũũra rĩu nĩ mũgũkora bunda. Na ciugo ikĩmeragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndĩrabatara rĩ gĩtirĩ kũraihu, no mũthĩ nĩguo ndoka ngwĩre atĩ kĩrĩa kĩrathimo kĩrĩa ũtũũrĩte wĩrirĩirie gĩtirĩ kũraihu nawe. Ndũgakue ngoro na ndũgatiganĩrie. Ndũkoe moko na igũrũ uge nĩ wasarenda. Kĩrĩa ũtũũraga wĩhokeire Ngai, kĩrĩa ũtũũraga ũmathĩte kĩgongona-inĩ, ndokana nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ haraihu nawe. Giginyana na weterere Ngai. Onokorwo rĩmwe gweterera nĩ kũrĩ ruo, tondũ twetagĩrĩra tũtoĩ Ngai agoka rĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no agoka. Haleluya. Ngwaria point ithatũ. Ya mbere, kiugo kĩa Ngai kiuga bunda yarĩ njohe. Ĩra ũcio ũngĩ yarĩ njohe. Point number 2, bunda yarĩ magomano-inĩ ma njĩra. Ĩra ũcio ũngĩ magomano ma njĩra. Point number 3, bunda
ndiaikarirwo nĩ mũndũ ĩro cio ngĩ ndiaikarirwo nĩ mũndũ nyambĩrĩrie na magomano ma njĩra. Magomano ma njĩra nĩ handũ ha gũtukanĩrwo. Magomano ma njĩra nĩ handũ ha thoni. Magomano ma njĩra nĩ handũ ha kũnyũrũrio. Magomano ma njĩra nĩ handũ ha kwaũrwo gĩtĩo thoni ciaku cikonekana. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo atuire kwambwo Goligotha atwarirwo magomano-inĩ ma njĩra agĩcoka akĩrutwo nguo ciake. No nĩ kũgoca Jehova Ngai tondũ ona Kristo arutwo nguo cia igũrũ rĩ, Ngai nĩ agiririe arutwo nguo ya thoni. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ thoni mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, Ngai ndakareka njega yaku yoneke. Ona andũ mangĩgagũkĩrĩra rĩ, Ngai nĩ atigagia gakuo ga kũhumbĩra njaga thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. No gũkorwo kwĩna maũndũ matarĩ mega, no Jehova Ngai ndakareka njaga yaku yonekane. Magomano-inĩ ma njĩra nĩ handũ ha gũthinĩkanio. Magomano-inĩ ma njĩra mũndũ onagwo ta atareciria. Magomano-inĩ ma njĩra andũ magwakagĩra mathabu makona mũndũ wa gũthirwo nĩ gĩtha. No ndokana nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wonete nĩ ũkoretwo wĩ magomano-inĩ ma njĩra, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũmanĩte mũthenya waku wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte. Mwathani arogocwo. No korwo andũ magũtigire magomano-inĩ ma njĩra, no ndokana nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ nĩo magũtigire no Ngai ndagũtigire. Andũ nĩo magũtigire hau na makĩona ũtheri waku ũgĩthira. No ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũtheri wa magũrũ maitũ. Kiugo gĩake nĩ tawa, ndakareka ũthirĩre magomano-inĩ ma njĩra. Ĩro cio ngĩ no ngaumĩra. Njerera mũndũ ũngĩ no ngaumĩra. Njerera mũndũ ũngĩ Ngai nĩoĩ harĩa kaumĩrĩra. No ũkorwo wĩ magomano-inĩ ma njĩra, no hau tiho gũtũra. No ũkorwo wĩ magomano-inĩ ma njĩra, no Ngai ndakareka ũthirĩre. Bamĩrĩ yaku no ĩikio magomano-inĩ ma njĩra, no Ngai nĩ aramĩtũmanĩra na aratũmana akauga atĩrĩrĩ, ona ũkorwo wĩ magomano-inĩ ma njĩra rĩ, maitho makwa no marakuona. Ona ũkorwo wĩ magomano-inĩ ma njĩra rĩ, ndiriganĩirwo niwe. Ndokana nĩgetha njarĩrie bamĩrĩ ĩmwe yatindĩkirwo ĩgĩtigwo magomano-inĩ ma njĩra. Ndoka kũmĩruta hau, thoni ciaku itikuoneka. Ona okorwo nĩ wahurunjirwo, ndokana nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, ndokana nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai no agoka. Ngai no agakũririkana. Ngai no agakũnyamarũra. Ngai no agakwambararia. Harĩa magũtigire tiho magagũkora, nĩ tondũ nĩ kuoyanagwo hĩndĩ ĩngĩ. Hallelujah. Magomano-inĩ ma njĩra ehĩtũkĩri magũtigaga hau. Magomano-inĩ ma njĩra bamĩrĩ yanyu nĩ kweheragĩra tondũ wĩna thoni, matiendaga gwĩtanio nawe. No ndoka njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩ endwo, nĩ gũthinĩkanagio mũndũ ũrĩ hĩmbĩrio, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Hallelujah. Point number 2 yarĩ njohe. Ĩro cio ngĩ yarĩ njohe. Bunda yarĩ njohe na yohetwo na mũkanda. Ng'ombe njohe, kehũthĩre ng'ombe tondũ nĩcio twĩnacio mĩciĩ-inĩ. Ng'ombe njohe he harĩa ĩngĩkinya kũringana na ũraihu wa mũkanda kana mũhĩndo. No nĩngĩkorwo yohetwo kũndũ kwĩna nyeki,
yarĩkia kũrĩa gĩthiũrũrĩ fulani ona ĩngĩkorwo ĩtaũnĩte na gũkorwo kwĩna nyeki ĩngĩ yende kũrĩa, mũkanda nĩũmĩaragĩria ũkamwĩra kũringana na hinya wakwa ndĩ mũkanda ndũngĩkĩra hau. Koguo ng'ombe ona ĩngĩkorwo ĩtahũnĩte na gũkorwo kwĩna nyeki, hinya wa mũkanda nĩ ũkoragwo mĩohete. Njũrĩria ũcio ũngĩ, mũkanda wakwa nyugaga atĩa? Njũrĩria mũndũ ũngĩ, mũkanda wa mbarĩ cianyu ugaga ciana ciaku ibatiĩ gũkinya haha. Mũkanda wa bamĩrĩ yanyu ugaga ciana ciaku igakua ciakinya haha. O mũciĩ o bamĩrĩ nĩ ũrĩ mũkanda. Mũkanda ũrĩa ugaga gũkũ gũtigĩaga degree. Mũkanda ugaga ona mwathoma mũkorũra na maratathi na mũtigeteithia. Nĩ kũrĩ mũkanda waragia ugaga mbarĩ ĩno ndĩhikaga. Nĩ kũrĩ mũkanda waragia ũkauga mbarĩ ĩno na mwathoma mũgatuĩka tũhũ. No Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, mwakinya hau mũmĩohore. Ũmũthĩ Jesũ nĩ atũmanĩte harĩa bamĩrĩ ĩyo yohirwo rĩ, akiuge thiĩ yohorwo. Ndoka kwanĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na bamĩrĩ irohorwo, nĩ kũrĩ ciana irohorwo, nĩ kũrĩ airĩtu marohorwo arĩa manyitirwo nĩ ndawa cia kũrebia. Jesũ auga mohorwo. Ihiko icio itarũgamaga, Jesũ auga ciohorwo. Njũrĩria mũndũ ũmwe, mũkanda wa kwanyu, mũkanda wa kwanyu, mũkanda wa kwanyu ugaga atĩa? Ugaga ona hikagĩa ciana igĩrĩ agacoka kwao tondũ mũkanda nĩ ũgucagio. No ndoka kwanĩrĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa mũrũ wa Ngai ohora, ohoraga na agatuĩka muohore. There is a deliverance that is taking place. Mũkanda wothe kũrĩa wohirwo ndatangatha wohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bunda yarĩ njohe na andũ arĩa mamĩonaga hau mamĩtharaũraga. Ona ĩkĩaninire maĩ, hakorwo hena maĩ hau mbere, ndĩkĩanyuire nĩ tondũ wa hinya wa. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ mĩkanda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na mĩkanda ĩtuaga andũ tũhũ. Mĩkanda ĩtũmaga mwana waku athome, ageka interview akahĩtũka, akerwo congratulations nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ. Ainũka thimũ ĩtanahũrwo, mũkanda ũkoria kwa mbarĩ ya Mwangi, no ũngĩtwarithia ngari. Kwa mbarĩ ya Kamau no waugire andũ no marute wĩra ofici. Kwa mbarĩ ya Wanjikũ no waugire andũ no mathereme. Rũciũ ũngĩ hinya wa mũkanda. No Jesũ atũmana akiuga atĩrĩrĩ, ũthiĩ wohore gĩkundo kĩu. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ ikundo tũgĩcelebrate thĩinĩ wa kiumia kĩa makĩndũ. Torĩa bunda ĩyo yohorirwo, nĩ kũrĩ ihundo Ngai arohora. Njĩrĩra mũndũ ũmwe, twacemania nawe ngerete harĩa mwecirĩtie ndigakĩra. Wacemania na bamĩrĩ itũ ĩthiĩte harĩa yerĩtwo ndĩgathiĩ rĩ, ũkanamenya nĩ Ngai watũmanĩire na akĩohora gĩkundo. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, no korwo nĩ ndũrĩte hoi, no tiho ngakwĩra. No korwo nĩ mwĩkaga anniversary cia mbarĩ itũ thĩna no korwo mwambara mugaga ndiũĩ kũiga mũciĩ.
no korwo mugaga kĩhiko gĩathirire nĩ tondũ ndiũĩ gũikara na mũthuri, no nĩ mũkanda warĩ ho, na Ngai witũ nĩ Ngai wa kanya ga kerĩ. It is not over. Ndũkahuhe firimbi ya mũico tondũ rĩu twĩ half time. Rũciũ ũngĩ twĩ half time. Eterera hanini. Rũciũ ũngĩ eterera hanini. Firimbi ĩtarĩ ĩrahuhwo nĩ ribari. Mũbira ndũngĩheanwo gũtuĩke nũ ũcindĩte. Rũciũ ũngĩ twĩ half time. Twĩ half time. Njĩra mũndũ ũmwe nĩ njũĩ wĩna firimbi no ndũkahuhe nĩ tondũ rũgano rwakwa nĩ rũracenjia, bamĩrĩ yakwa nĩ ĩracenjia, wĩira wa gwitũ nĩ ũracenjia. Harĩa ndatigirwo tiho ngakorwo. Praise the name of the Lord. Akiuga mũthiĩ mũmĩohore na mworio. Koguo kwĩ andũ moragia rĩrĩa mona ũkĩohorwo, na ti andũ othe mathekaga nawe, makwendagĩra. Agocwo Mwathani. Ndũrĩ waingĩria mwana secondary na ndwahanaga to ngĩthomithia, mũndũ akenda kũmenya arathire kũrĩa etirwo. Ũrenda kuga Kamau nĩ arathire form 1. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa bunda ĩrohorwo nĩ kũrĩ andũ rũciũ ngĩmoragia ciũria. Rũciũ ũngĩ wĩ mwega no tigaga kwaria mũno. Kwaria mũno. Sometimes kwaria mũno ti kwega. Tarũ mũthĩ ingĩũka mũthĩ ngwĩre wow, ũmũthĩ kwĩre ũranunga wega, ũkuga atĩa? Ingiuga ũranunga wega ũmũthĩ. Those are two different things. Ũranunga wega ũkuga ũranunga wega ũmũthĩ. Nĩ kuga hĩndĩ ĩyo ngĩtununga wega. Tigaga kwaria mũno. Ona ndeto cia gwaku tigaga kũheana mũno. Ndiũĩ Gĩkũyũ mũno no kweragwo mwana ndatumagĩrwo ngoi atarĩ mũciare, na kwĩragwo mũndũ ndataraga tũcui tũtarĩ tũracarĩkio. Tiga gũthiĩ ũkĩanagĩrĩra Wanjikũ wakwa he handũ areteirwo wĩra, kwĩ andũ matakarara toro gũtigĩrĩra ũtũũro wake nĩ waharagana. Rũciũ ũngĩhitha maũndũ maku no hithe maũndũ ma gwaku. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo, Herode amenya nĩ gwaciarwo mũthamaki, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩtũmana nĩgetha ethwo amũrage. Mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Jusufu na Mariamu akĩmera ũrĩrai bũrũri wa Misiri, mũthiĩ mwĩhithe kuo, mũhithe gakenge nginya hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra. Nĩ wega kũhitha maũndũ. Rũciũ ũngĩtiga kwanĩrĩra maũndũ mothe. Agocwo Mwathani. Ona rĩmwe na wathiĩ gũkomba wĩ genuine, ũgatengera kwa nyina wa Ciro, ngombithia ngiri. Thank you, God bless you. Kamwĩra ngombithia ngiri, akakwĩra ndarĩ. Nawe na ndũgũgio ciaku ũgatiga wa mwĩra kĩreke thiĩ kwa nyina wa mbũi ndangĩnjagĩra. Nĩguo kire thimũ.
utakinyĩte akahũrĩra nyina wa mbũi kwĩra mũthoni uma haha ekũngombaga ngiri na ndauga ngũhũrĩre tondũ wĩ mũrata wakwa akomba ndarĩhaga na ndũgakĩmwĩre nĩ twarĩtie ũgĩkinya kuo already nĩ mũhe kope ndwĩkaga atĩa tiga kwaria mũno rũciũ ũngĩtigaga kwaria mũno ndĩ mwega ndirĩ na scandal no na ndetwo gĩthomo gũkũ ndinekĩra thĩinĩ wa social account tĩ ndĩroka gũkũ no rĩu ndainũka nĩ ngũhũrwo mbica harĩa thiĩ njĩkĩre Facebook njuge I was happy to minister St. John mwĩmuto ingĩkĩbangĩrwo mũtungatĩri Saturday ahũrĩrwo thimũ nĩ arateire mũtumia mũtungatĩri uge Charles ndũngĩhunjia gũkũ mũtumia orĩte haleluya rũciũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ mũkanda nĩ waragia akĩrwo wona wathiĩ kũmĩohora worio ũmere mũrutani ena bata nayo na makĩohora andũ nĩ moririe hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũrathimwo andũ no makaria praise the name of the Lord na maũndũ mangĩ tũkuaga nĩ compliment ti compliment na rĩmwe mũndũ gũtinda akũrĩtie tũkuo tũracomora kũ ti gũkena na ndinauga ndũkere mũndũ nĩ smart no tiga gũkĩenjera mũno ũrogire ũcenjagie njuĩrĩ o mweri Ngai angĩhotithia o wiki arogocwo praise the name of the Lord point number 3 ketha ndĩkie bunda ĩyo ndĩaikarĩirwo nĩ mũndũ Jesu Kristo agĩũka gũkua arĩ mũndũ mũgima around 30 years na bunda ĩyo nĩ yamũkuire no bunda ĩyo kuma gũciarwo kwayo ndĩaikarĩirwo nĩ mũndũ nĩ kuga yarĩ no ũhoti no ũhoti wayo gũtirĩ mũndũ wa ũtambũraga whichever yarĩ na potential no mũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ marathikĩrĩria Ngai eitha gũtũmire gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ waku mwene kana nĩ ũndũ wa family yanyu tondũ Ngai akĩrathima family kana akĩambararia family nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩa acagũraga akamũnengera kĩmũrĩ akĩria acio angĩ tawa na Ngai arogũteithia kwanyu gũtikanehokerwo mũndũ wa ũiru tondũ nginya gũciaranĩrwo harĩa gũkinyĩte no kũritũ andũ aingĩ arĩa managererio ruo matigeragĩrio ruo nĩ andũ me kũraihu mageragĩrio ruo nĩ andũ me hakuhĩ mũno nao ona no ũciaranĩrwo na mũndũ ũtendaga kuona ũkĩrathimwo na mũndũ wonaga ũkĩrathimwo akararakwo na ndinauga tũmamene bata no tũgĩe ũgĩ Ngai atũteithie gũikara nao no ngĩmenya ũrĩa mũndũ ahana nĩ mĩhaka wĩkagĩra ndũngĩcenjia arĩa mwaciaranĩirwo nao gũtuĩke tio mũciaranĩirwo nao ndũngĩcenjia aciari aku koguo nĩ aku na nĩ anyu no Ngai akũheaga ũgĩ ũrĩa ũgũikara nao
Mwathani arogocwo. Ndigiri ĩno yarĩ na hinya, no mũthĩ ũyũ kwĩ andũ me haha, family cianyu ciĩna hinya, family cianyu ciĩna iheo, family cianyu kwĩ maũndũ ma goro mũno Ngai amũhete, no gũtirĩ mũndũ ũrecognizaga kĩrĩa mũkuĩte. Ona no korwo thĩinĩ waku kwĩ ũtungata, no ũtungata to wa pulpit, tũrĩ othe tũtingĩiganĩra pulpit-inĩ, no korwo thĩinĩ waku gwĩ kĩheo kĩa mwanya Ngai ekĩrire thĩinĩ wa ciana ciaku. Ko tarĩ weigua mũndũ akiuga mũciĩ ũyũ andũ othe ũrĩa ũthomete gĩthomo gĩa thĩ mũno nĩ ũrĩa wĩna diploma, na gũtirĩ ona ũmwe wĩ wĩra. Ndigiri yarĩ ho, yarĩ na hinya wa gũkuana, no ndĩakuĩte mũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya kĩheo kĩu Ngai ekĩrire thĩinĩ wa family yanyu, kĩheo kĩu Ngai ekĩrire thĩinĩ waku na ciana ciaku, Ngai ndakareke gũthiĩ mũno gĩtahũthũkĩte. Maratathi ma mathomo mau ciana ciaku ciĩnamo, Ngai ndakareke matukũ mathiĩ mũno tondũ matiathomaga matuĩke ma tũhũ. Mwathani arogocwo. Ngai arokũririkanĩra njiaro ciaku. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ ũndũ mũũru to tũũre na hinya thĩinĩ waku, to tũũre na ũhoti thĩinĩ waku, na gũtirĩ handũ kahũthĩka. Mũndũ ũmwe wĩtagwo Martin Luther aririe akiuga ũtonga ũrĩa mũingĩ ndũkoragwo gũkũ bara kana Afrika kana Amerika. Akiuga ũtonga ũrĩa mũingĩ ũkoragwo mbĩrĩra-inĩ, tondũ mbĩrĩra-inĩ gũkomete andũ marĩ na iroto, andũ marĩ na cioneki, no ciakinyanĩrire. Ndoka na ndahoya Ngai arotũma ndũkanaganwo, family yaku ndĩkanaganwo thutha wa kwehera mũhuro wa riũa ũrĩa marĩ talented na matiekire ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ, you know, tũrĩ othe tũtingĩiganĩra wĩra wa office na tũtingĩiganĩra maratathi-inĩ. We are gifted differently. Tũrathimĩtwo ũndũ ngũrani. Kwĩ angĩ marathimĩirwo biacara, no bataraga tu o wone mũndũ ũgũkũnyita guoko tu getha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩkinyanĩre. Ngai arogũtũmanĩra. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. And you know sometimes kwĩ rwĩmbo rũrainwo rũkerwo Ngai gũtirĩ njĩra atangĩgera, no agere o yothe agĩũka gũkũrathima. Niĩ nĩ ndatũraga ndĩrirĩirie kũhunjia mũno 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 kuma ndĩ kahĩĩ kanini, na tondũ aciari akwa matiakĩrĩ atungatĩri, twainũka mũciĩ ndoyaga skati ya my mom ngamĩkĩra haha ngingo ĩgatuĩka gacote ĩno. Hallelujah. And I could move atarĩ kuo, ngahunjĩria nyũmba empty. No nĩ ndamenyaga mũthenya ũmwe Mwathani no ũkandua kĩrĩa ndanerirĩria. Na kũrĩa ndarereirwo rĩu ndoragia Mwathani no ngahunjia hĩndĩ ĩmwe, ko tangĩka kĩũndũ hunjie. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe mũtungatĩri o kĩrĩa kĩaragia na mĩheo, ena homa, ena ngaĩ, na nĩ ndagoceire Ngai ũndũ ũcio mũno. Tondũ kũhĩtũkĩra ngaĩ-inĩ ciake
njĩraga ndĩrathire Nyandarua ndĩranyua maĩ na kũrarĩ na heho kamenya Ngai nĩ anjũkĩire. Haleluya. Kĩnjĩra mũthĩ ndĩrenda ũhunjie kĩhunjio kĩa ndagĩka 17. Haleluya. Kumbe Ngai no agere nginya ngaĩ-inĩ. Uga ameni. Ndinakiuga ũhoere mũndũ arware, but matukũ maingĩ kĩrĩa ndakuĩte gĩtiamenyekanĩte. No mũthenya ũcio Ngai akĩmenya mũmemba ũyũ no niĩ ndombire na no njĩke naguo ũrĩa ngwenda, akĩũhihinya na tũkĩrĩkia service ndanengera mũtungatĩri Mike, ngĩigua gĩtũhe kĩrathimo thauti nĩ yauma. Haleluya. Koguo ti mũrimũ warĩ ho, nĩ Ngai wonire kenjethe gacĩra ga kũmenyithania kĩrĩa mwanake ũyũ akuĩte. Ngai arogũtemera gacĩra. Ũcio temaga njĩra rwaro-inĩ rwa ihiga rĩ, nĩoĩ kũrĩa ũkaumĩrĩra. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa tũmonire bunda ĩno ĩkuĩte Kristo, makĩruta nguo na magĩkua makĩndũ, makĩina hosana, kũrathimwo nĩ ũrĩa woka na rĩtwa rĩa Mwathani, makiara nguo thĩ, makiarĩra bunda ĩrĩa yanyararĩtwo, makiarĩra Kristo ũrĩa waumĩte bamĩrĩ ya andũ monekaga marĩ athĩni. Hĩndĩ ĩmwe Kristo nĩ athire handũ akĩhunjia na akĩringa ciama, andũ mokire makĩũrania, githĩ ũyũ ti mwanake ũrĩa wa bundi wa mbaũ? Koguo Jesu kũrĩa aumĩte gũtiarĩ gwa gũtĩo. No ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kũndũ gũtaragio ndeto cia Kristo. Andũ makĩara nguo thĩ na makĩara kĩndũ thĩ, getha bunda ĩkarange thĩ, makĩina hosana. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ rwĩmbo rwerũ Ngai egũkũhe. Ona okorwo kwanyu gũtiarĩ gwa gũtĩo rĩ, Ngai nĩ egũtũma mũtĩo. Njĩraga andũ haha ti handĩke Bible-inĩ, no Ngai nĩ atũheaga ũguũrio na meciria marĩa tũkĩrĩ namo. Rĩu ndĩciragia bunda ĩno mũthenya ũyũ ũngĩ yarĩirie bunda iria ingĩ ĩgĩciĩra, ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ira ndĩrarĩirwo macuka na ngĩndũ getha nange, no ũmũthĩ andũ nĩ magomire. Bunda iria ingĩ ikĩmwĩra, tiwe ũraragĩrwo, nĩ ũrĩa ũrakuĩte. Hĩndĩ ĩrĩa twakua Kristo, ona tũtararĩ a gũtĩo, Ngai nĩ atũmaga tũtĩo. Hĩndĩ ĩrĩa twakua Kristo, mĩrango ũraringaringĩte ĩkaga kũhingũka, nĩ tũmaga ĩhingũke. Praise the name of the Lord. Ĩrocio ngĩndũ nĩ njega, no ĩkĩrĩra mũno ũrĩa watũmire ngĩndũ ikuo. Praise the name of the Lord. Kristo nĩwe watũmire ikuo, gũkĩinwo hosana. Koguo gatagatĩ ka maũndũ mothe rĩ, kuwa Kristo thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ndahoya harĩa bamĩrĩ yaku ĩrakwamĩte, Ngai arotũma ĩkwamũke. Harĩa yathinĩkanĩtio, Ngai arotũma ĩkanahũrĩrwo tharutia. Kanua karĩa kanauga mbu nĩ kũrigwo gwĩka atĩa, Ngai agatũma kauge ngemi, na Ngai ndakareke gũikare mũno. Ĩtĩkĩra kũrũgama na magũrũ maku. In Jesus name. Ndagĩka getha hand over microphone kwĩ mũtungatĩri. No korwo wĩ hau na ndũmenyanĩte na Kristo. Bunda ĩno yatĩirwo nĩ gũkua Kristo. Wĩ hau na ndũmenyanĩte na Kristo, ndũrĩ mũhonoku, na no wende kũheana ũtũũro waku kwĩ Mwathani. Oya guoko waku na igũrũ ngũtongoria thĩinĩ wa ihoya rĩa gwĩtĩkĩra Mwathani. Amen, amen. Reke tu appreciate mwanake ũcio, reke tũmũhũrĩra rũhĩ. Amen. Keep clapping. Thiĩ na mbere kũhũra rũhĩ. Kuhĩrĩria. Amen. Mwathani arogocwo. Tũrĩ andũ haha.
he kaindo andeheire na maybe warigwo niki andehera mwathani arogocwo ya tumahutie kuriaga twa kumwikira hinya turia turiagwo ni anake no na undu wa kiugo kia Ngai aigua githomo gitingithie na mbere mahuti mau me muhuko mwathani arogocwo umuthi uma muthenya wa gikundo kwa uhoro na nikio nyumba ya Ngai ni ya andu othe mwathani arogocwo no wone mundu mu disqualify na kuhu no nduwi kana muthenya ucio niguo Ngai apapacite kuhonokia moyo wake mwathani arogocwo. I welcome mutungatiri na nigetha tongore thiini wa mahoya ma toba thiini wa Kristo Jesu. Kwina ungi ungienda kwirira Kristo umuthi? Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemo nĩ gũkũgoca. Jaura mĩrigo yothe, jaura Baba, jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũrenda kwambararia mwanake ũyũ James kuri we. Mwathani we niwe wina hinya wa kuhonokania, na ugite Mwathani ati uria wothe ugetikia na ngoro yake na umbure na kanua gake ati Jesu ni Mwathani ni akahonoka. Na koguo riu Ngai mwanake uyu aturitie maru kigongona-ini giaku na niwe aturiirie maru. Muturire wake ni uwi Ngai, na gutire undu ona umwe muritu mbere ya maitho maku, na koguo no umukure kuna. Ni twahoya kuohorwo gwake thiini wa ritwa ria Jesu. Tonya thiini wake Mwathani wake mwako mweru, na ni twatharia mwako ucio mukuru wa shaitani thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni twauga kuma umuthi ni agaruruka, andika ritwa riake ibuku-ini ria muoyo. Mwathani niki utangihota gwika? Twaneana mwanake uyu kuri we Ngai, mugarure riu Ngai, ikira uira rurimi-ini rwake, ikira uira ngoro-ini yake, kuma umuthi aumbũrage Kristo na ature thiini waku. Na ni twaguhoya muno Ngai ati mwanake uyu Ngai atuike uira munene kuri andu aingi ati we ni uhonokanagia, na twamuneana gwaku riu thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Goko Jesu Toro meka ai Jesu thakame yakuethera. Mwathani agoco amuturire wakwa ndironire Ngai kuma Friday riria mbura yaurire, ndaumire nja na ngihoya, no nitwaria muguka tunyamu tungi turia mahuti twihithite twi nyumba, no kumbe maitho ma Ngai ni manene, angorire nyumba ndiraigua mugambo wa karumbete kahuho, ndirera mwanake atiri haiya nie he undu ndaigua ta Kenya be nyume uthie kurora ri, ndaigua undu ucio ri ni wahutia ngoro, ndaigua kau ni karumbete. Ndacoka nyumba ri Saturday, muthenya ucio kwari Saturday, Sunday ndirauga no nginya thie kanitha-ini ndiumbure na hoerwo ringi tondu wa kuria indo ta icio ndihithite. Riu Jesu ni ngoro-ini yakwa.
Gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesũ nĩ kũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata wakwa nĩtũgũkũgoca Jesũ tũrũmekania Jesũ thakame yaku ĩtheragia mwĩya ndakũgoca Mwathani. Thank you. Kwĩna andũ moĩ mwanake ũcio nĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. He andũ maramenya kwao, nĩa maramenya kwao. Ono wa sister. Oh, okay. Arũmĩrĩrwo mwanake ũcio na aretwo James, na Tuesday nĩ ngũria James ũgoka mahoya ma Tuesday gũkũ, na twarĩkia ũke haha obici twaranĩrie tiguo. Thank you. Na arũmĩrĩrwo agĩ na andũ mekũmũrũmĩrĩra na Ngai nĩ ahonokanagia. Nĩ my brother in law ũhunjagia mũno etagwo Daniel Chege, na nĩ ndĩmwĩta rĩmwe gũkũ. Ahonokire mũrevi biũ, akĩhonoke mũrevi, onokire gwitũ rũcinĩ kĩndũ thaa 10 na thaa 11 ũguo cia ũtukũ rũcinĩ gũgĩũka gũkĩa. Mũthuri wakwa na nĩ brother yake amwĩra we Chege inuka ũgakome gũtirĩ kũrakĩa, na ararĩrĩra hau akiuga hihi ndĩrenda kũhonoka na nĩ mũrevi, ndĩrenda kũhonoka na akĩhonoka na agĩtũrio honokio. Kwoguo Ngai nĩ ahonokanagia na gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩgarũra. Kwoguo mwanake ũcio embrace wega na arũmĩrĩrwo arĩa marĩ itũra, na nĩ ngwenda kũmũmenya makĩria nĩkĩo ndauga ũguo nĩgetha hote kũmwĩka discipleship. Kahinda gaka tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũhothe. And thank you mũno mũhunjia. God bless you so much. Onene na hinya nĩ ciakuwe Jehova, na kũgocwo na ũhoto ndagwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, nĩ Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo no tonga ciumaga kwĩ Jehova, hinya ona ũhotani guoko-inĩ make, na kũnenehania kũrĩ guoko-inĩ gwake. Itonga tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, nĩ Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩrĩ na mĩoyo itũ tũhe, ithaka na ng'ombe, mbia ona thahabu, nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake twĩeneire na ng'oro. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩtwakũgatha we Ngai, nĩtũgũkumia, nĩgũtũtua aramati ya indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ.
mwathani ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo tene na tene twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku itheru wa mũthingu nĩ ũndũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa kĩndũ mũthamaki mwega watũririkania ũhoro wa bunda ĩyo yohetwo ngai witũ na nĩ wamĩohorire ona ithuĩ mũthamaki mwega nĩ twetĩkia atĩ ona ithuĩ atĩ Jehova Ngai nĩ ũtuohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia gwĩteithia nacio cia kũrĩa mwathani ona cia gũteithia arĩa mabatarĩte mwathani. Baba na igatigara ici tũkũreheire mũthamaki mwega. Indo ciothe citũ nĩ ciaku Ngai witũ nĩ ũndũ nĩwe ũtũheaga. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima ici nyinyi mũno mũno twarehe mwathani. Ingĩ ciumĩte kũndũ kũriku mũno mũno mwathani na nĩgetha cioneke. Twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũcitheria na gũciamũra ikĩingĩra ũtungata-inĩ waku. Twakĩkũhoya twĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Arĩa matarĩ na mawĩra Jehova Ngai, arĩa maramatha ũndũ ũrĩa mangĩhota gwĩka ithe witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa moimagara makonaga kĩndũ gĩa gũteithia bamĩrĩ ciao ona cia gwĩteithia. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkio na twagũcokeria ngatho. Tũrathime twakũhoya tũrĩ kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Rekare thĩ. Ũmũthĩ tũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa Palm Sunday nĩguo tũrahinga kahinda ka Lent. Na kuma mũthenya wa rũciũ nĩguo tũraingĩra thĩinĩ wa wiki ĩrĩa twĩtaga wiki Holy Week. Holy Week rũciũ nĩguo ĩkambĩrĩria na mũthenya wa Tuesday nĩ tũgakagĩa na ibada ũrĩa tũkoragwo nayo gũkũ ya rũcinĩ thaa 1 nginya thaa 2 na to Jesũ okĩte gũtũiguĩrĩra tha na ithuĩ kanitha witũ hĩndĩ ya Easter nĩ twamũkagĩra tũkabatithia ciana ciothe nginya ona arĩa makoragwo mahingĩrĩirio kũbatithio hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmahingũragĩra kĩbatithio kĩu ona hĩndĩ ya Christmas. Na kwoguo ihinda mũthenya wa Tuesday no nyende tũhoe nĩ ũndũ wa ciana citũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa ciana citũ rũcinĩ rũu. Kũngĩkorwo wĩna ibataro wĩnarĩo rĩa mwana waku, ibataro wĩnarĩo that day no nyende tũke we claim the covenant and the blessings of God igũrũ rĩgiĩ ciana citũ. Na kũngĩkorwo kwĩna mwana wĩnake na nĩ ũĩ hihi hena maũndũ ũrona atarathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire kana ũkona he ũndũ wekĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ona angĩkorwo e mũnene, wandĩke rĩtwa rĩake ũgoka wandĩkĩte na marĩtwa mau mothe ma ciana icio nĩ tũkamaigĩrĩra haha kĩgongona-inĩ, tũmaigĩrĩre moko maitũ na tũmahoere na nĩ ngũria leaders metĩkĩre Tuesday tũkonekana ithuothe tũke. Kwoguo Tuesday tũkahoera ciana citũ and tũciclaim thĩinĩ wa ũhonokio. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ona thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũthamaki wa Ngai nĩ witũ na ciana citũ. Mũthenya wa Wednesday nĩ ngathiĩ matũra na ngathiĩ kũhe gĩathĩ kĩa Easter arĩa tũheagĩra gĩathĩ mũciĩ, arĩa arwaru na arĩa makoretwo maremereirwo nĩ kũhota gũkinya kanitha-inĩ. Na kwoguo nĩ tũgathiĩ Wednesday na Thursday. Wednesday tũthiĩ itũra tugire nĩ Rũriĩ na Njatha-inĩ. Naguo Thursday tũthiĩ Gĩtuamba na nginĩrĩko na Gathangari. Tika nĩguo tũtangathire Gĩthũngũ. Nĩguo njugire hae mũhunjia Gĩthũngũ-inĩ tugire atĩa Rũriĩ na kĩ Wednesday. Ũguo Gathangari na Gĩtuamba Thursday na Rũriĩ na Njatha-inĩ Wednesday. Naguo mũthenya ũcio wa Thursday twathiĩ gĩathĩ tũkambĩrĩria tene mũno, kwoguo magerie merwo arĩa kũrĩa tũkambĩrĩria tene.
tondu thaa 10 niguo tukagia na ibada guku, na ibada ĩyo nĩ ya andũ othe, na ibada ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga aramithi njega kana Maundy Thursday. Maundy Thursday ĩyo nĩguo tugathambania magũrũ na nĩ tukaheana gĩathĩ, nĩ tukarĩanĩra gĩathĩ tondũ nĩguo tukaririkana rĩrĩa Jesu aheanire gĩathĩ gĩake kĩa mũthia. Nĩ twaigua ũhoro wa ibada ĩyo, kwoguo tugoka ibada ĩyo nĩ itũ ithuothe a Kristiano. Kiumia kĩa Holy Week nĩ twagĩrĩirwo kwĩ observe very well. Twauma mũthenya wa Thursday tuoka gũkũ twathambania magũrũ na twarĩa gĩathĩ, nĩ tũgatiga twa undress altar na tũtige rĩu twauma tũthiĩte kwĩ, tondũ hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo Jesu akunyanĩirwo. Friday nĩyo Jumaa ĩrĩa njega, kwoguo Friday ĩyo tũkambĩrĩra na gũka rũcinĩ nĩgetha tũririkane ciugo mũgwanja iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ, tondũ Friday ĩyo nĩguo akuire mũtharaba na nĩguo ambirwo na nĩguo akuire. Tũgĩe na ibada thaa 3 nginya thaa 4:30. Atĩ thaa 3 nginya thaa cigana? Kwoguo tũke Friday tũgoka thaa 3 nginya thaa 4:30. Na ibada ĩyo ya Friday arĩa ciana ciao irabatithio nĩguo magoka nĩgetha tũgĩe na churching, nĩguo tũkeka gĩcukũrũ thĩinĩ wa ibada ĩyo. Naguo Saturday nĩ ĩrĩa ĩtagwo silent Saturday. Saturday ĩrĩa yakirĩte ki, gũtirĩ ũndũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte ũrĩa gwekĩkire, na kwa Saturday ya gũkira na kũmeditate Jesu kaburi-inĩ, na rĩu mũthenya ũcio nĩ ĩtagwo silent kana Jumamothi ĩrĩa ya gũkira ki. Akristiano arĩa mabangaga ũhiki Saturday ĩyo ndiũĩ nĩ akristiano a mũthemba ũrĩkũ. Ũgakora andũ nginya nĩ mabangire goat eating nĩguo matĩ mena thabarĩ rĩu mathiĩte sherehe. Saturday ĩyo ti ya maũndũ mau. Saturday ĩyo nĩ ya gũkira ki na kũhoya na Mwathani arathime mũtũrĩre waku na agũkinyanĩrie mũbango wake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. And then on Sunday we come here to celebrate where our salvation came from. Tondũ korwo Jesu ndariũkire on Sunday tũtingĩrĩ kanitha ona gũtingĩrĩ ũhotani. Kwoguo Sunday nĩ tũgoka gũkũ nĩgetha tũgĩe na ibada ya Easter Sunday. Na Easter Sunday ĩyo nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ wa rĩrĩ tiga nĩ atũkwĩrĩire, tiga tũiguĩrĩire tharĩ, tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ. Na kwoguo nĩ tũkaga na iheo cia gũcokeria Ngai ngatho, kwĩmwĩra thank you nĩ ũndũ wa Jesu Kristo kwĩrutĩra na gũkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Na kwoguo tũthiĩ twĩharĩrie ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ ngugĩte kũheanwo mbaca nĩgetha andũ mathiĩ meharĩrie, tondũ ti wega atĩ gũka Sunday ũke rĩu wambie kuga nĩkĩ ndĩ nakĩo. We wĩharagĩrie. Worshiping God nĩ gũkoragwo wĩbangĩte hĩndĩ ciothe. Kwoguo mbaca icio ciĩkuo. Athuri a kanitha oyai mbaca icio nĩgetha mũheane, nĩgetha mũthiĩ mũharĩrie kĩheo kĩaku kĩa Easter ũgekĩra hau. Ũthiĩ wambie ũkĩharĩria the whole week wĩkĩre hau. Ũgoka nakĩo mũthenya ũcio wa Sunday kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkua na kũriũka nĩ ũndũ wa mehia makwa. Nĩ ũndũ wa kũriũka kũu nĩkĩo niĩ ngoragwo na thayũ, nĩ ũndũ wa kũriũka kũu nĩkĩo ndũire, nĩ ũndũ Kristo nĩwe ũtũire thĩinĩ wakwa. Kwoguo carry that envelope nĩ ya gũcokia ngatho cia Easter. Yes, ngoragia kahe ũndũ ndiganĩirwo haha na ndaririkana. Tũkĩheagwo mbaca icio nĩ njũĩ gũkũ kwĩna andũ mendagia indo
na kana makaheana services na rĩrĩa tũraruta mawĩra maya ta wĩra ũyũ tũraruta haha kana mĩako ĩngĩ ĩrĩa tũrĩkorwo nayo no nyende kũmenya kĩrĩa we ũngĩ supply nĩgetha tũtigakorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũra supply tairo no ũra supply kanitha-inĩ horo-inĩ ofici boardroom nowe na tũrĩ aingĩ gũkũ hihi tu supplyaga the same commodity na koguo no nyende kũhe andũ opportunity koguo I would like to have a list we kĩrĩa wendagia rĩrĩa tũgabatara we ngakũhũrĩra ũmũthĩ twaheo nĩ ũyũ rũciũ nĩ ũcio ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũcio ũngĩ nĩgetha ona tũtikae gũkorwo tũrathiĩ gũcaria kĩndũ ta rangi na kũrĩa kĩbiko na kũrĩa ũguo ndaumire na hihi harĩ ona ũmwe witũ wendagia nĩ tũranyita ũhoro ũcio koguo we kĩrĩa ũngĩ supply ũnyandĩkĩre handũ wandĩke rĩtwa rĩaku na wandĩke kĩrĩa ũsupplyaga then I am going to compile a list na hau nĩho ndĩrĩroraga ngarora no ũgũtũ supplyra kĩna rita rĩrĩ ũrĩa wa supply hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũcio ũngĩ koguo please muhe list ona nĩ ngũkena rekei na igũrũ tũrũgame announcement okay sorry ikare ithe Muriega mwathani agocwo maya nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo services cia next week 1 hour with God Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 senior citizen Wednesday thaa 3 Mothers Union tũgakorwo na fellowship kũrĩa Kavete mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na Jared nĩ aratũria tũtithie hanini thutha wa service nĩ ũndũ wa gũthoma mathabu nake chair wa kama nĩ araririkania thuri othe kwĩna retreat mweri 15 mweri ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ marĩhi no 1,000 itumwo kwĩ Charles Garama niwe treasurer wa kama na nĩ aroria mũtithie hanini thutha wa service Dimke Sacco members nĩ maramenyithio atĩ dividends ciĩkuo na no angĩkorwo wĩ member no ũthiĩ gũcioya kuma mũthenya wa rũciũ Monday mweri 3 kwĩna public baraza kũrĩa Kibishiku primary school grounds ĩrĩa ĩtanĩtwo nĩ area chief wa Wagige location kwambĩrĩria thaa 8 mweri 4 wa April kwambĩrĩria thaa 8 ithuĩ family ya Sarah Wairimũ Mũhu kana nyina wa Wacũ nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩra na mahoya indo cianyu ona gũtũmĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũratigirwo nĩ maitũ witũ Sarah Wairimũ Mũhu wendo na werutĩri wanyu tũtikariganĩrwo Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ niĩ wanyu Moses wa Gacamũhu handũ-inĩ ha family ithuĩ family ya Francis Mwangi Mũthemba kana Kahĩhu nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Brian Mũciri Njambi kana Ndiri kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira kuma na mũtino wa barabara nĩ tũkũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ kabara kanini kwa wa Mũciri hakuhĩ na kanitha wa Pefa handũ-inĩ ha family nĩ niĩ Laban Mũchai ndĩrerwo correct retreat ya thuri ti mweri 15 nĩ mweri 22 ti mweri 15 nĩ mweri 22 thank you mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo thank you athuri nĩ maratithia na atumia nĩ maratithia koguo athuri mũgĩtigwo mwena ũcio mwarĩrie mwena ũrĩa na atumia nao matigwo mwena ũyũ marĩrie mwena ũyũ thank you tũrũgamei na igũrũ ihiga rĩa tene ma nĩndĩhithe harĩ we tũma maĩ na
nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Gũikara thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani mũthenya ũmwe ũkĩrĩte gũikara na kũu nja mĩaka 1000. Na koguo Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ kĩrathimo kĩrĩa Mwathani ũtũhete ũmũthĩ. Na nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku na ũgakĩhingia. Na rĩu Mwathani ũguo watũririkania atĩ nĩ ũtũmanĩte nĩgetha tuohorwo. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twamũkĩra kuohorwo kũu. Nĩ twamũkĩra kuohorwo. Na nĩ twahoya mũthamaki mwega Ngai atĩ ithe witũ wa igũrũ nĩ ũgũtũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wĩkaga maũndũ manene. Ũcenjie marĩtwa maitũ Ngai, mĩtũrĩre itũ Mwathani ũmĩtue mĩtũrĩre ĩna kĩene. Ona nĩ twagũthaitha mũno Ngai atĩ mahoya maitũ marĩa mothe Ngai tũrehete mbere yaku ũmaigue na ũmahingie Ngai. Nĩ tondũ twĩrĩte tu twahoya nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia. Rĩu tũkiumagara twahoya tumagare na kĩrathimo gĩaku na tumagare na wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria mĩtũrĩre yanyu ona ngoro cianyu, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu na hingo ciothe. Tũrathime twakũho turĩrie kĩrathimo Mwathani tũwetereire ũtũhe hinya. Mwathani aikare na inyuĩ. Roria ngoro cianyu na igũrũ. Ngĩthiĩ rĩu na thayũ wa Ngai mũthiĩ mũkamũtungatĩre Ngai ũcio. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Queria